Good. Thank you. Ogethina mbere na kwirorera Inoro TV uhoro ri guthira no wathira njugaga ni uhoro guthira magatheti ne twamuramura na Njoroge wa Githĩnji na twarikia na riu twi ihinda ria direct na turarora uhoro wigie mahuthiro na ũkũria wa matũũra na thini wa studio tuna muthuri ogwitwo Gabriel Thumbi ndona message nyingi muno mwatwandikira kumana na maundu macio twamuramura mundu rajuria kai tutokeni kai gatokeni karanegena aca kau ni kaihuru kau sawa he mundu gina kiorogwa ni mwanoti uhoro cio wa andu ethi ni riu marathi magituika secretary generals a ciama ici nene cia siasa ongero kiama kia UDA maranengeria Cleophas Malala cio ni mundu mwethi kiama kia ODM giturite na Edwin Sifuna na ni mundu mwethi hau hange ni mukwe yoria muthuri ti Gabriel Thumbi gwa kirwate rucine karibu sana Inoro TV. Thank you muno ni undu wa kujita guku karibu sana na ngaki appreciate na riria gwiciragia nguonaga thiini wa thirikari ni kona legislative executive na judiciary na the fourth estate the fourth estate the team media na ithe tikio tukiri haha nigetha tuhote na ithe tukihota kumahe uhoro kuringana uria gukihuana tutanathi uhoro wa mahuthiro kuria counties ni tondu ira ni twamaka ati gutire governor ta huthirite beca na njire imwe kana ria ngiurure no nyende ukuria we ni nyonaga ni uhigireire maundu-ini ma mathabu maundu-ini ma wonjoria maundu-ini ma muthemba ucio kwa ndagika nini muno no wakora tukirihana Njoroge uhoro wa mucaina niguo kuhura biashara na Mukenya wita Mukenya no nyende gukuhe kioto giki wita muturi wa bururi wita mutongoria urona ate ya maundu maya ma biashara ya Mukenya na mucaina Bwana Kamau hativata wa kuhenia na ni wega kwari uhoro wa ma niguo na kiuriki wajuria tondu ndi mundu abite exposed. Yes, I've been to USA kule California I've been to India I've been to China I've been to Thailand. In a nutshell, I've also been to Sri Lanka. Ni wega na infrastructure na haha no nginyagia ndaigwa mugisamarize murauga atiriri it's a government policy ni ndikuhenia muthikiriria na mundu othe urathikiriria the west world actually ni atukolonize tene no riu kiria mareka marakolonize ginya mihiko ito kugo thirikari ino ya Kenya na Africa o harieri ni menye riu tiura twa colonize tu ni tu colonize tu na utura colonize ke economy gitumi ni gike Bwana Kamau no o controlaga Acon World Health Organization kweli kure dawa igiuma Kenya e approve ni mundu ni ndegere kwingithondekerwo Kenya ekuwe mu America tokiuria ndirakiuria niguo na ni ciuria njega kugo ni wega ona magithondeka maundu ma regulatory ni Africa ni nyito tado ariangi. That's the key. Ona no wega mundu akiurie Kenya shillings ya uthi utumika kule America niki no dore huthika niki gitumi dollar no ginya no igihuthika all over kana sterling pounds. Yes. Kugo ise ni mavatire meurie na mamenye what is happening. Egwa global village. The world is a global village. Yes. Kugate. Ni kugate riri internet the day ayukire. Umuthi no ngenda kugura kindu ginya China na hare hangiri ukwenda kwandikira www.abcd wekira wikate uigire naguo however I'm really supportive ya andu aya nao maraukira tachio aikoba na andu ari angi tondu tungenda kwari uhoro wa ma economy ya Kenya ndihota gu sustain andu othe only sustainable wadura mandikitwo ni thirikari. So when you talk about a population of about maybe 50 million Kenyans aria mandikitwo ni thirikari ona matingihota ukinya milioni 2 so maguthie kwa andu acio ko thirikari no nginya come up na methods na strategy ni undu wa kindu itagwo purchasing power mundu ni akuhota kwibanga iyo ni oki. Good. Yes. Ogetara mu biashara witu
ati atume hau nigetha riu tuthie counties ine actually mubiashara tondu thi ni global village riu mubiashara kiria bataire gwika ri ni uria ingiuga ni ati na ha ni muuga muisummarize na githiji ni thirikari icenjie policy yayo that's the only way out tondu riri wa mbere mubiashara wa Mukenya mundu mwinini ri ndwiru dai na economy adio neno ya guku bururi uyu angiko naguo bururi wa Kenya mburi ciao ni Kenyans ri na Kenyans nao manio matai na mbeca muhuko ri kugu nona haina gathina hau kugu I would suggest itondu mauthie kundu kuriko thirikari ni cenjie policy ciayo in line with the international kiria. Asante sana. Thank you wa gutha haria ho. Thank you bona Thumbi. Reke tuthie ru county citu ni ronire ira nation muno atiriri mbeca cia mishahara ri ciri oko no maendeleo ni kuminjirio guthiaga atia wa mbere ndewire mukimura magatheti na no ndireyuririe ciuria icio igire ithatu na ndui iyo erari mwandiki wa gatheti ara get information kuma kuri control budget kurigana watho uria uriho wa control budget kana kurigana twa hero devolution 35% nicio ivatire guthie development 65% nicio ivatire guthie recurrent. A very good example Nyandarua ugiona 35% ya about 7 billion is about is about 2 point something 2.5 again only about 4 point something. But you see now here na muthikiriria menye thirikari ere yabagiria kuma 1st July to 30th June iyo nio mwaka wa thirikari thirikari no iriho yoirwo mweri kenda wa August nitwanyitana riu kugu hot normally happens nyatiriri mweri 30th August ri nirio circular ya guthondeka budget ya bagiriria najua mweri imwe September niyo nao nyamu etago annual development yukagira handu hariku no hacoka hauka nyamu ino iretwo fiscal strategy paper. What am I saying? Dirauga atiriri thirikari ici cia county ria cioire madarakari maundu ma process ya procurement particularly on the development matirekete atia matirakinyanire tondu control budget ri ndangihitukia kindu wira utekete atia utautitwo wira no mishara ri it was already there riu nona kugo reflection ira erandikirwo ni gatheti okay it might be the true position but from the legal perspective dirari right to besha already itigota control budget ndangihitukia besha already iteketete itahuthikite yes okay yes ndegu agwe to ni mabatire meke kidwita reconciliation mamenye tondu hena project already itarikite na nona time ira already moire thirikari kugo mige ciria development ira kuonekana tondu already besha icio itihuthikite. Okay, yes. Better can it certify no mishara ni miumu mishara already miri do already gutire mundu wafutirwo kugo mishara ya moyaga no nyamekete kugo ni turari ha mishara ya wira utari murute wo no juya tiriri wa mbere ta ungitua kuga riu ta ungikura ta Nyandarua ri Nyandarua ina andu milioni 1 no andu amandikirwo ni thirikari ni andu milioni 2,000 ikanwanyita na mundu ucio obviously akiandikwo ndwe make na contract na thirikari kugu na hativeria yake ni waiguire ona tukiuga thirikari ino ya Kenya Kwanza ke ya thirikari yaugire ndinakora mbeca thiini wa ikumbi na nwe mbeca cia thirikari iria ciunganagio ni cihuthagirwo o uria ciikaga ciukagira yes ndendegwa gutwarwa strategy paper na akodira hitia kuria kwanyu Nyandarua ni kuri na public participation muthenya wa umuthi actually umuthi Nyandarua County kuina paper a very important paper etago fiscal strategy paper na muthikiriria umuthi maratugana kuria Kinagop kuria Orokarau kiveveri
aginyagia kuria Daragwa Catholic Church na riu this is a requirement no muthi mweri 28 February to Nyandarua ibatire ko kihitukia pipeo ni Kenya nyima tondu pipeo ikoragwo nio akoringi ikoragwo ikiheana kindu itagwo budget kana tuge ni andu ni mathondeka budget taru under the fourth schedule of the part 2 of the fourth schedule utike na ndeto cia mai utike no horo wa health na ECD na kira kingi thirikari ni nginyagia submit those information to the ordinary person nigetha mathie ma discuss nya muiriko icio tondu public participation is already anchored in the constitution. Number 1 ukimenyaga under article 1 mundu mwananishi no number 1 ugithie article 10 hena national ni wa patriotism na akone article 35 access of information na ikohe mahitia mundu wathire na mbere mundu ucio no athieke atia athia hetukie na nyamuno ni also very very important tondu tukibanga kana county kana gugithondekwo na no yakumigweta haria irokera na no twagie horo wa nyamu icio ya industry thino wa United Nations kana Kenya ni okire na vision 2030 tondu mathia na mifango eno igacoka ikagia na kaidwitao county integrated development plan miaka 5 ekoyo kuma hara vision 2030 iyo kaiga korwa ri handu hariko riu haha naho na riu county ni miaka 5 nikiro na nyamu ino to fiscal strategy paper ino ni paper ya muthemba uriku ni paper ya guthie kurora economy ya to assume Nyandarua ihuana atia inflation rate ihuana atia niki gitumi murathie kuhe ministry ya health mbeca ici gitumi ne kiriku mwathie kuhe mai ici niki farafara ri to mwina cio network muramihe niki tikano anyita na nigetha na riu haha ri gitumi nigetha we watwara information ina kuri mundura wa kuria kinango buri we ta officer technical officer o explain ile wajikwa ati daheana farafara no besha ici ni undu wa kitumiki na kiria kingi nigetha nake wajikuyu ugikaga ukuro no arikia farafara iyo otida jeno nake no nginyagia akoro ariha anti corruption yo kira handu hariku ako kuri deto kana MC okire handu hariku hakuria kiuria tondu bwana Kamau ni wagweta deto icio cia governor but this is a very general area ugura besha ile ihuthikite kuma twahirwo devolution Kenya uchoke uthie uchigae kuringana na uguo urachiga pa 5% uchoke make sure nwaga besha icio ithi hala polling station hala okagira ni ukuona for sure besha nyingi cia county ni iko yetwika misused ni twika misused no mwana nishi mwenyewe agiget information na menye besha ile irahuthika nishi na haguthi hala hage ni hawikate ni guteitheka taru grora haha this was I would say I don't know taru grora notice ya umete kwa gatheti yari ya Wednesday mweri 22nd no muthi ni mweri 28 icio ni thiko ithathatu na isha ndevere mwananishi all over Nyandarua ni alikuwa yathi akaheana input yake unatiga ndo maybe opportunity teno mu Inoro TV ikiheire ri that word was matingiamenya no mawate uthi information iriko iyo kuwa I thank Inoro TV no do ako invite karibu sana yes. Muingiona wamenya nuona ata mathiaga na mathi ni mataukagirwo ni maundu liu hau ni another issue na muthenya o muthi ona no dramenya andu acio mabanga ndeto icio cia wita public participation ri ona dimenya ne logistics ri kumako makihuthira makiro maundu mariku I'll give an example here taru I take maybe like Daragwa in a polling station about 70 na magachoka makauga ati andu mathie public participation they know a Catholic Church mairo inya omuthi thaithatu ndenda kuria mundu wa chamata wa nainu wanu ri aguka na njira iriku mundu wa uruku aguka atia
Thĩinĩ wa public participation ĩno rĩ, aikũrũ ũreta mũndũ oke ahũthũkie bilioni 7 we nĩ ũmũcapture thĩinĩ wa budget ĩno akorwo nake nĩ ũkũmũfacilitate. Iyo nĩ kĩũria. Kana hihi no kwenda mũrenda kũkĩrĩkia as a formality. Na ndiraria ũhoro wa Nyandarua passe. Because even if you see the budget cycle. Ũmũthĩ mweri 28 February no nginya nyamũ ĩno ĩkorwo ĩkĩhĩtũkio. Todo it's very, very important. Todo ya hitokio ni wekoro ke prepare budget, which is comes I think on April. Neither by 30th June, bunge kana parliament mathie mahituke nyamu ito appropriation bill. Ile tuma thirikari huthire mbeca iriku mbeca icio. Good. Warora kwanyu priority niki gibatie muingi wikirire muno, muingi ugwete muno na muingi ururia muno hede ya public participation na guthingereria ture no uthingereria wa mbere na no wega kugweta na ni ndire ha kugweta maundu ma mundu hianthia no ni wega leaders ara marikuo makone marathikiriria undu ra marenda ni twenda kindu ita transparency ni twenda accountability na mundu urio kuria kiate agacokia Bwana Kamau kiria kirendekana Nyandarua muno na ni bururi mwega Ngai auteithitie wa mbere ni uhoro wa farafara farafara ni very crucial undu urio nginaguo ni issue ya mai nigetha andu mathie thiini wa ngirigaca niguo kwanja ta mai hari kindu ndeigua mwagweta haha uhoro wa cost ya thitima thiini wa Kenya no ni kuhitiria irahitiria mu Kenya o hariari tondu na ko industries icio ni ikorwo igithondekwo through tariff yake ya thitima iriku kuguo monopoly ya Kenya Power kana KenGen thirikari no nginya imenye kumanagia riu why Kenya Power niki why is it that kaimatagia na private public partnership na mundu wa jikunake akorwa onake akorwa akipika public participation tondu gutiri hindi ugituika no wakinya Kenya Power ndui na competitor ungi ucoke niwe ningi woka ku exploit andu ariku andu aya ucoke ningi utwira ati no uthiaga hadha ucoke ujire we mundu to no wahuthira Kenya Power iyo na kunisha inacio kuria kungi ni thitima mahuthagira ugicoka ningi utwike ni ukuhota compete na mundu ucio wa China na njira iriku kwa thirikari no nginya ya tariffs ya Kenya Power ikete irrespective kana kwina drought kana utire wekate ona ndikava subsidy igithie kuo handu hau kiagwo irio cia kuria nigetha mundu akena kione kio kiriku no ndu riu ningi hau bona thombe ya ngane wa thitima na irio tikahanga irio wambe ukihune bona kama uri atibata ukuhitha need you got it's only for a short period of time. It's not a long period of time. No urore kiria maybe mundu no akimuhena no wega tondu ngaragwiro na andu mahego ya kure no kunengera mundu thamaki kana kumuonia gutegari niki more important thitika wokionie mundu gutega thamaki iriku etegagire yes good how no ashira riu nguri atiriri ni ukuona ari wega bwana Gabriel Thumbi hindi andu meguthie kuheana maoni mao maya metagwo na githungu public participation mundu akagweta undu specific taruwa kone fara ukagweta nigetha mukamenya nginya thogora wa kafarafara guthia atire bwana Kamona no wega kuira muingi ngurire mwaka wa thirikari kuma 1st July to 30th June henya mwitagwo annual development plan annual development plan ri nio ithondekagwo the technical team nio mathia makamenya tau tu assume ni thike tuwe ni ta engineer wa civil engineering ana vile example tau ni tuwe na ta ministry ya roads kana ya health kana ya farafara kana ya anything the engineer uri kuori niwe we topography na akamenywa na kuhua na kundu kuriku kundu kuu riwe kiria ekaga ri ni kuheana
proposals iria ciake kuringana na information yake agacoka gathie guthomithia Wanjiku atiri kundu kwina barabara fulani kundu kura na fulani riu input ya Wanjiku igokira handu ari no Wanjiku to ndai na technical no hauri na information yuri no akona thina uriku ucio no menya ati kire ingihoya Wanjiku ekuri na ha ni very very important ni counties ciothe to public participation is there na niho in concentration gutwike kuri na workshop andu acio maritwarago aria within that community tondu makirikuo capacity building matwarori nigetha makoo mari very positive no do decision no do maundu mariko no do ngeuta muthuri kana mutumio na kuria umurire agabarabara eno ndai na no haweyo tautu asiumu na ndeto taude igiro horo wa borehole cia mai ndugithie nigewera mundu aje borehole tondu borehole akuva dramye huana atia geological survey dramye kuhuana atia ko some of those things they read muta geologist civil engineer mechanical engineering dagitari akoro ari handu hari ha kuheana woni good na riu tondu gwathio kuheana mawoni ri tondu gwathio gubangwo maundu maroka ri pending bills tondu cio naguo ni murigo ngewe cianda-ini cia thirikari cia county you see nikiuria well is okay na no we tondu wikiriho no maundu mothe marathie na budget ireriho na budget ni proposal iko ri proposal within this financial year mwaka uyu mwe no ru pending bills na hori na hani wega gwete tondu hari issue rokire na hindi oni gwicokeria governor Badrisha gatho no ndu akuriha mutimi uria urari kuria wake na gof na ngai amuhurukio wega no hari area irarihe pending bills iroka itariho ndacoka ha ndu ri bwana Kamau riria tenda yekwo ri open tender tawio niguo ndireciria gwekirwo kana tenders iria ciko cia bururi uyu tenders ni kagwo igekwo barabara eno kana guku na kura kungi ni hakorwo na failure imwe major nekoragwo ri ya client tondu what normally is supposed to happen and what ndireciria kuku kwa madam icio gwathire na mbere da engineers estimate ri dia capture tondu mugithi mwikete da muri andu 10 ri the secretary ya no ka win tender no ri ikona client uriku tondu engineer ya civil engineering kana water engineering ni athiete akamenya tender no kana ikuri kwa maybe milioni 100 this is the what call the engineers estimate riu inyo murakutia na kira kingi kuri gukuti ringi makoro makiana either 10% lower or higher twanyitana so what normally happens here na eno ni captured muno ni under the what call the procurement and disposal act ni allowed nigetha kira kingi tondu no uthie inywe muri grant wone mundu ni akuti milioni 60 no wiro ndagwikatia ndaririkia no ni athire aira fegi ni oire besha kundu kuriku mundu ucio ndauthi gutaho indo ciake kugu issues no nyende ginya kumenya what was the engineer's estimate ya wiro ucio wa shuchu wariki kana ni a disclose to to dikuona gitumi kiria we mwenye akutaira 70 million agachoka akauga ni arenda 25 million how overestimate your digekate kogu haina information maybe it was not disclosed yes tugishoka ri issues ino ya pending bills ni kuguga gari that was one of the areas there we kagweka ate it happened the other issue which also normally happens ni atiriri thini wa budget ri igikuri cash flow ni koragwo riho itona kugutire hindi mugithi muheyo wira na cash flow ndiriho no ni gicoka ningi pending bills igacoka igagitikiro kindu itagwo supplementary budget tondu na ikombe icio ni ciathirire ri no ma adjust mbeca icio ciekete ikiriho haya hena uhoro wa miradi itari miriku ongoing or uncompleted projects riu wa mbere ona yo ni also another big issue tondu tau ikora ginya kora gwitũ Nyandarua pase kwina barabara cia twikite ni guthondekwo tengedi ndangio ya mairo nya guthie Karamu to na maundu macio mangi hian there na already ni akapchitwo
ningĩ no ningĩ ikore thirikari onao iraugire nĩ reduce budget by 300 billion. Rĩu ukaba kuhuana ta hihi I don't know, no ningĩ ingĩũria thirikari ĩno ĩrĩkuo ya Kenya Kwanza na muno nĩ njaragĩrĩria ndaragwa gwitũ tondũ gũtirĩ mĩaka 10 kwetu na thirikari tutie twagĩa ona kilomita 1 ya rami rũgĩcoka ningĩ tutuĩke ningĩ no ithuĩ tũkũ affectwo nĩ mbeca ici 300 billion rĩ bwana Kamau na no ithuĩ tũreka nĩthuĩ tũrauga tũrathiĩ demonstration rĩ tukauga atĩ thirikari ĩno ti njega rĩ na no ithuĩ tũrathiĩ demonstration na ndagweta ũhoro wa Secretary General wa Jubilee bwana Jeremia Kioni tondũ gũtirĩ hĩndĩ angĩthiĩ against the thirikari ndaragwa constituency nĩ ithuĩ tũrĩ thutha mĩaka 10 tutie kĩndũ twĩ nakĩo tucoke ningĩ thirikari ningĩ tũrenda kwĩnyiheria nĩyo ningĩ yoerwo ningĩ mathanwa niĩ ta mũndũ wa ikari wa ndaragwa nĩ wega kũmwĩra ithuĩ tũtirĩ hamwe na njĩra ĩrĩkũ ithuĩ tũrĩ hamwe na thirikari nĩgetha thirikari yũke tũrehe barabara tũrenda ĩrehere maĩ ĩrehe thitima mwena irio ndonire wo irio tũngĩenda kwaria ũhoro wa manene ya kũgwaria ũhoro ya kũhuana rĩ ng'aragu ĩno yothe affected Kenya ng'ima gũtirĩ handũ hatarĩ na drought na niĩ ngona tũngĩhota kwaria ũhoro wa ma drought ĩno na Wangari wa Maathai nĩ atwĩrire no ithuĩ tũbakĩtĩte maũndũ marĩkũ nĩ ũndũ wa mĩtitũ na maũndũ macio mangĩ however tarĩu no ngĩthiĩ Israel na kũrĩa kũngĩ andũ acio kĩrĩa matapa nĩ maĩ mekaga atĩa marĩa matũmagĩra koguo tondũ mbura nĩ ĩgũka rĩ na Ngai nĩ agũteithia rĩ reke andũ ma conserve maĩ nĩgetha tũgĩe na irio. Aya thengio tũikĩrie hona twacokereria nĩ ngũkũria kĩũria kĩa rĩrĩ wĩta mũndũ wa Nyandarua kia ũrĩa engineer na mairo nya cigũteithĩka tondũ aigire ta cirambatĩrĩrio gĩkĩro twĩna Gabriel Thumbi nĩ wakuma kũrĩa Nyandarua tũrarora ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ na arĩ mũndũ ranjĩra nĩ araigua kamũgambo no tigatokeni aca good thegio ka hundu kau ndugo kaigua ringi ni ndona mwakandikira message muno kanegene kauma ho no riu twi sawa na no tuthina mbere na direct twi na muthuri ogwitwo Gabriel Thumbi aumite oro kuria Nyandarua he mundu ranjira atiriri kama ugeithia bwana Thumbi muno uhoro ucio ni wa parapara ni mani nduru muno mairo 4 Karamton it's long overdue ida ni kinyu ria parapara riu gukorwo ikirorwo dikana ne oyo kukihutia matũũra mayo kunjirite ya mairo 4 koko kura batiri kero na kwa batiri mu guteithika atia uhoro wa engineer na mairo 4 reke njuge wa mbere thabarĩ ya nene rĩ ambia na ikinya rĩa mbere nĩguo na ithuĩ andũ a Nyandarua nĩ tuoirwo maitho tene nĩ andũ a Laikipia tondũ ngorora Nyandarua na Laikipia nĩ iriganĩtie no tũngĩthiĩ wone Nyandarua Laikipia ĩna Nyahururu na no neighbor yacokekaga na Nyuki ithuĩ nĩ twahunĩte twariganĩra tondũ taũni ĩrĩa okire gũkĩra nĩ ĩno ya Orokarau ya twahirwo devolution koguo this is a very positive move na kĩoneki kĩega tũgĩe engineer town na mairo 4 as a municipality gĩtũmi nĩ gĩkĩ town icio cierĩ ciagĩa na charter nĩ kũ-invite development partners World Bank nĩ rĩũkaga kũndũ kũu na ĩkauga kũndũ kũu nĩ wĩka atĩa nĩ gũteithĩrĩria ako nĩ ũhoro wa transport barabara icio cia town icio nĩ iwĩka atĩa nĩ iwĩkĩrwo rami ako nĩ ũhoro wa sewerage system nĩ ũndũ wa maũndũ macio no mawĩka atĩa nĩ kũ-attract even the national government ũrĩa gũka atĩa ako nĩ ũhoro wa investors ako nĩ ũhoro wa bengi na maũndũ macio meke atĩa and in the process rĩ attract andũ a very good example tarĩu issues tarĩu ĩno ya mairo 4
hari na college ya medical irokia handu hau ira invite student all over Kenya ukona ona town ireka atia niragura ni gukura ni manima heno ndubona Thumbi ukugite ati umwe wa maundu maria andu a Nyandarua marenda ni uhoro wigie mai ungirora taria Jafini gukire mai maingi muno tatwire kwaga mai niki riuri issues iredi hori na ni wega kwari uhoro wa na no ndakorwo ha capture tau ndirakurie taru nona maul katuge twaciu mai riu twa na ndanaguo uhoro wa Susumwa Dam kana riu Susumwa Dam ukona mai macio mothe maroka Nairobi na riu haniho hakuri kwaya ithuĩ tondu ithuĩ akoni abadere handu hau akoni ta Peace Dam na Marewa Dam thirikari eciri horore gwikatia na riu niguo town icio cienda kura ni yatuika municipality koguo ona andu maybe meta water trust fund kana thirikari the national government tondu hario mbeca iria uiguire ndakugwetera tau cia maybe cia devolved government ukaigua the 15% 85% onako function yo ni devolved itigawo kuria maji house no igikorwo town yo ni atuika municipality minister ni agwicirio ria mbeca igwikatia iguka haya tondu bagwa atiriri bona Thumbi ati inyu andu Ndaragwa ri mutionete ni atia miaka 10 wacoka uga njira iria muratwarwo ri ne mheshimiwa wa tene Jeremia Kionire tio murenda niguo ndakigura thirikari yo iga utie kondete gutwara maendeleo wa mbere kuri thiini ona kwenyamu eto equalization fund marginalized nie taru deputy president Rigathi Gachagua na ni acerete ni rokete kundu kuni okete chamata no nyende Ndaragwa a classify as a marginalized constituency tondu aiko hena constituency etigetwo thutha ni ire ingi thiini wa Mount Kenya ni Ndaragwa constituency no muno na dingi blame regional leaders yacio no blame ginya andu a Ndaragwa marathikiriria tondura marathura atongoria mutongoria ucio mamuthura ni akona kioneki na wendi mwega wa andu a Ndaragwa tondu end of the day bwana Kamau na muthikiriria kiria mundu ahandaga no kia kagetha na andu ani maketwo opportunity ya gucaria ki atongoria ni criteria iriku mahuthagira nigetha mathure mundu uriku tondu ngithie ugie na mutongoria utai na conversant no ria thirikari iranagwo no ria budget hitukagio na kura kungifiria no wikatia however ni nguria thirikari no ya Kenya Kwanza ecirie na njira ciatha ni undu wa andu a Ndaragwa yes haya ni undu wa andu a Ndaragwa mecirio na marorwo na riko ria tha mundu ajira kama ugeithia bona Thumbi ndari mathiko last Friday haria Salama tamujuririe njira ya kuma Mairo inya Ndogino Karamton ginya Salama ni njira njuru muno hihi andu a muno cio ni magiekaga muno gucio no fareno uyu ni Maina wa Mugeke Kamuru arari na ku narakoria arari uhoro wa ma taru ugithi ukompie tuge Laikipia West which is neighboring Ndaragwa ona to kirigwo kana ni there are two worlds tondu wakinya wauma kuma Salama uthie Rumuruti eyo ni rami uthie Kinamba ni rami uthie Thubiri ni rami uthie Gombeti tondu na ndikirio na magumugura na ku ni rami guothe utwikete atia Ndaragwa ona ndiu nikitia no ndo itaikenda gukira andu a Ndaragwa makidemonstrate tondu wega ni kwarania na thirikari ri irakionekana ti handu hega yagite gwakwo ni kimiaka yothe twaria ma ni no ndigwo tondu ri bwana Kamau na muthikiriria yes please thirikari after every ndakura tu thirikari ithondeka budget o mwaka na ndakwira already andu amahitukagia budget ni parliamentarian kana MCAs kugitwika atia we uri MP wa Ndaragwa constituency besha 3 billion ikahituka tau ndaigu wageithio ni mundu witagwo mheshimiwa Kanini Kega ha ungithie gwa Kanini Kega kundu kuu ni kuhana ramicio
no matina muthura wo gwiciria ona kwira mi matina muthura riu ndwe thina ni atiri politics ya uku Kenya ri na ndigukuhitha ri noguo niguo kuhuana ri after every 10 years no nginya magekate magacenjia tondu dana ukahanga kwira ati gutire nie kiama kiri giathana more than 10 years kanyo kire kuma 1992 nginya 2012 miaka 10 na kina wekioya ningi iroya miaka 10 kiu kingi nakio Jubilee iroya miaka 10 ona Kenya Kwanza hopefully I don't know ona onyabe yathane miaka 10 tucoke twikete tuthie kiama tuthie kiu kingi no gwenda kugweta kindu kinini kia Jubilee to ndaiguire ono undu wa kugweta thini wa tuguo horo wa kirwito public participation na public participation na Jubilee party uraigwa ndigwiciria irieka githurano kiaki ndigwiciria ona ria meka nomination ni mathire kindu itago nginyagia githurano kiriku mathia metanaga ati we oya tigiti uriku kuguo kiama kiu kia Jubilee ndigukuhitha itiondi ni alaia no nginyagia ma exercise democracy mathie on the ground mathie mawendera utukorwa machiaman kana secretary wako waitura liriko nigetha ukimenyekana wiki amakire we na kiori tondu ndari autono mawita national delegate conference ri magwita u itondu matakiri maika githurano no marathie gwita ningio na andu acio mari hori no amaheire kura aiko matiathire kuri Wanjiku na Wanjiku nakura no munene niguo ndugurira Wanjiku aheanaga he is the supreme power na no aderegetire haya uguthia gutwira ati kianire uria kuhana yes ukiringithania na kwanyu riu ona ndugukuri kwa guthie kunene wauma ungithie tu ukompie 91 uthie na kina handu hau kuguo the kwirami no witu garigwo ni kiarire kiria kingi na uni kutwera ni gucokio ku kiria kingi you know go hope maybe Imperial uragithurirwo George Gachagua na tondu ragithurirwo na tigiti wa UDA Kenya Kwanza hopefully ni akuhota ringi wikate haya good ndirerwo ni mundu witagwa Ngui wa Gikomo ngugeithie Ngui wa Gikomo ari guku Nairobi ajira geithia my dear uncle Mr Gabriel Thumbi mundu ucio ngajira ngugeithie ni mundu gwitwo Agnes Gari ari kuria Subuku arajira kama usalimia bwana Thumbi sana na no nyende namba ciake ahe rutha gutumira ni ngugutumira mwambie hiyo road ya Mairoinya tushamata imekawia tu sana daragwa tuko nyuma sana no tarmac no stima no yani guti kindu kuri kama uno wega ona njokiri Inoro TV ngatho cia mwanya tondu opportunity teno njuka haha guka kuvet frustrations cia andu andaragwa ri tigaru no ndiraria andu matingikimenya tondu Inoro TV is also national TV na ndiramenya nginyagia Rigiji deputy president tafadhali ugicirie uhoro wa agenda cia kundu kuria kungi wicirie uhoro wa ndaragwa good no atiriri bwana Thumbi kagathi no radirikania atiriri ithe we ndurari advisor wa thirikari yo engi ya Nyandarua yes kota merire uhoro wa faraici wa mbere ni wega kwamba kucokia tondu ndari advisor that's okay na no hote kuena advice yaku no cie ukinyira ki haria ireka atia no riu gwenda ukwira atiriri na ha ngurire the key person ithi dia kura hena paper already ira discuss omuthi the physical strategic paper beshe cia thirikari no nginya cia be capture through system yake ya thirikari ni twanyitana na ndirakiri advisor mwaka omwe koguo duration irakiri kwa yatoko ho miaka 5 nigetha no kihota ukirobe no withie hianthia ikiate haya good dikana ni gutikania na mundu hawa watu ma message ragu atiriri etago Nicholas I don't think Nyandarua County should get infrastructural development but agricultural development. We should be the Israeli of Kenya.
Riu wambere mwambe mutigane na miako eno miingi mwambe mukurie murimi riu nakuo ri tutirarega no na infrastructure twario horo ni road network. Yes. Tona kungikona to address horo irrigation system kana kira kingiri uko nginya ino indo icio itingota kumira ri to tau no ngithie kinango kundu kuu guti ati guti na uti farafara ni citekete atia no farafara cia beithondeko tucoke tuhore to address horo wake wa irrigation. Riu ri ukiari horo wa fara no kae nona kwanyu muraugo horo wa fara mukoga darago retare fara guko Nairobi ni ona uria ciakitwo siko ikiranĩtio ũguo nginya ingĩ ciĩtagwo ma interchange ma underpass anga ma overpass. Yes. Gũkũ Nairobi kwĩna nginya barabara iho express ũhingũragĩrwo na kĩrĩa na ũrĩa ũrĩhĩire ngari hĩndĩ ĩyo inyuĩ mũretia bara ya mũndũ ũngĩroriga atĩrĩrĩ ũrĩa ciakĩtwo gũkũ Nairobi ticio marĩaga. Niĩ ndaiguire mũndũ ũguo atĩ nĩ barabara tũkũrĩa ngĩrigwo ndore waigua mũndũ akiuga ũguo. Riu ri bwana Kamau ndanoka haha na ndikwaria ndiraria ũru ngikwĩra atĩrĩrĩ ũngĩciria gĩthomo kĩrĩ goro ri ũgeria ũrimũ kũrĩ statement ũngĩ-issue ũkĩmenyaga atĩ barabara ĩno hasa kĩrĩa ĩragwĩka rĩ nĩ kũ facilitate ĩra facilitate travel yaku ĩkĩte na timeline. Tarĩu ngĩũka gũkũ kĩroko rĩ ngĩũka nĩgetha nginye gũkũ rĩ ngari kuma Thika Road na kĩrĩa kĩngĩ ciuma na jam tondu thĩinĩ wa town ya Nairobi nĩkĩo ndauga nĩkuo catchment whatever nĩkuo mbeca irĩ nĩkuo leaders marĩ nĩkuo networking yaku ĩkĩrĩ rĩu koguo issues barabara ĩno nĩ gũteithĩrĩria wĩka atĩa kukinya harĩa wĩka atĩa ũgũthiĩ he mũndũ anjĩra barabara ciĩkuo no cigerirwo nĩ ngari nene ngari nini ri na ĩyo nene ona yagera ri ikiumira mwena ũrĩa ũngĩ gĩkinya kũrĩa gũthiaga ri ndĩko ihana ngari nĩ hathara nene. Ndenda tũrĩkĩrĩrie bwana Thumbi na tũkũrĩkĩrĩrie na no nyende twĩthomithie ũhoro wa gũtenda tenda tondũ nyonaga tũtiũhĩgĩrĩire mũno mwena-inĩ ũcio hihi wa tenda cia ũrĩa mũndũ angĩruta wĩra na thirikari cia county. Thank you nĩ kĩũria kĩega mũno particular tondũ ngũrire ta rĩu Kenya kana ona Nyandarua county andũ amandĩkĩtwo nĩ ta andũ 2,000 na makĩheo mĩcara no mbeca iria ira control kuo nĩ ikinyĩte ta maybe 5 billion tende thiaga na njĩra ĩno wa mbere kĩndũ kĩrĩa mũndũ abataire kwamba kũgia nĩ kũregister company na company no register as a limited company or partnership or single proprietorship kuma ucoke comply na maũndũ ma igoti ucoke ikũrĩ kambuni ĩyo yaku ũthiĩ ũregistrie kũrĩ institution concerned tondũ no nginya iye wĩke within that period of time ucoke ũmenye ũradiru naki. That's most very very crucial. Nĩ product irĩkũ ũreka atĩa ũrarehe wacoka wathiĩ ucoke ningĩ ikũrĩ ũkorwo ningĩ ũthiĩ akorwo nĩ ta bengi tondũ no nginya ũkorwo na relationship njega na bengi nĩgetha waheo tenda ringi waheo nĩ tuge nĩ waheo tenda ya gũsupply kĩra na 100,000 kana 200,000 kana barabara milioni rĩ bengi ĩrĩa nayo nĩ ĩgwĩtĩkĩra on the basis ya LPO nĩ ũkũhe mbeca irĩkũ ũthiĩ ũrute wĩra. But cash 22 here hau niho very very crucial na andũ anao maraheana wĩra no nginya makorwo makĩmenya at least handũ hau mbeca icio nĩ allocate na irĩkĩ irĩ ho tondũ mũndũ ũcio ahota ningĩ ũthiĩ akue mbeca bengi akorwo nĩ mũgũnda acuririe kũrĩa gũtuĩke ndakũheo mbeca mũgũnda ũtuĩke nĩ gwĩka atĩa nĩ ũgũtahwo koguo nĩ harĩ kwa due diligence no kĩndũ gĩtagwo risk taking is very very important tondũ na kũngĩaga gũtake risk rĩ ũndũ ũcio ndũgĩka atĩa alafu on that na andũ anao maheanaga wĩra inyuĩ ndĩra address inyuĩ mũrĩ county kana mũrĩ national government kũrĩa kũngĩ tafadhali tigani gũtuĩka nĩ inyuĩ mũraruta mawĩra marĩkũ maũndũ macio tondũ we nĩ engineer estimate nĩ ĩno ũrĩa njugire nĩ milioni 100 koguo ũgakunya mũndũ waku na hau ukamwira ugitenda ri nyamutenda mbeca cigana atia milioni 100 riake nigetho utuike compliant
in that process ile mutirateithia bururi uriku mutirateithia bururi to mbeca icio itathie kuri ki kuri muingi. Thank you. Riu gwenda ugie horo na no wageithio ni iba yaku wetagwo Waithaka Morris. Waithaka Morris anasema kama ugeithia my neighbor na mundu ngimwathomaga nake na Nyuki High School no wakugeithia na ni namba serious tondu ni 0722 no tikuga icio gitiko cie serious. Riu gwenda ugie horo ni wa mbere ni gucokeria andu aria matuthikagiriria ngatho cia mwanya na njoke ningi ona gucokeria Inoro TV kamweke gaka gakuhe nigetha ngoka ngeka atia ngaithie nako no nie kiria nguhoya ngisamarize ndaigua haha ni members of parliament aria me bunge muthie mucenjie mawatho mari pro business tondu andu aria gikomba makurikwa mauta wira andu ajua kari nimwatwe this is a hustlers nation kuguo reke mu live to that word. If it's a hustlers nation let it be. Ni ora mungiteithia mundu ucio ni guthondeka mawatho which is pro business pro interk kwa kuri andu aitu aingi na wandu aitu na ndimere kaundu kamwe umoja ni nguvu utegajo ni udhaifu kindu gitu andu aitu mafiragira bwana Kamau ni ku compete against one another handu how complement one another na nikio hau niho magwagira yes na nikio gona no wega ngwire na niwe ona acio nguga western world ndege ndithondekagwo ni bururi umwe ithondekagwo ni Jeremani mu UK na mu Italia na andu aria angi we haha ndungithondeka kindu gia kuri wika no uthondeke wika nigetha compina ki competition yo niwe thukitie economy riku ino otherwise na macho manini. Thank you very much na ndake na appreciate. Thank you ogena rugendo rwega ugicoka mucie Ndaragwa na wakinya kuo magaithia muno. Thank you. No wacira no wandigira ciugo cia ngoro na cia bata muno angikorwo githomo kigoro ri ngarie urimu tondu ngikiuga ati varavara ticio murakiria yes it doesn't make a lot of sense. Good. Yes. No, asante sana. Thank you. Njoroge wagithithio kai mututhomithia kurima mwena Alex Gathi Tanalo.